Kĩgĩna kĩa wĩiganania kũrĩ wondi cia kaunti ya Meru nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa makanĩtie kĩrĩrĩmbĩ kaunti-inĩ ya Meru, gatagatĩ ka mbunge ya kaunti na Ngabana Kawira Mwangaza. Ngavana Mwangaza akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake, nao atongoria amwe ya kaunti ĩno matongoretio nĩ Seneta Murungi Kathuri magĩte na mũcemanio na ma-MCA ũrĩa maugĩte nĩ wa gwetha kĩhonia kĩa Ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo. Kawira arorota MCA nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmũthing'ĩrĩria ahĩtũkie maũndũ marĩa marenda ma kũheana kĩgĩna kĩa wĩiganania o wodi gũtekũrũmĩrĩrwo watho, no mũcemanio-inĩ wa ma-MCA na mwaho ũmwe wa atongoria wonanĩtie kũnyita mbaru kĩrĩa MCA maratindĩkĩrĩria gĩkinyanĩrio. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong. Waweze kuwekewa pesa kwa kila ward, alafu ngavana mwenyewe kupitia ile CIDB ile maoni wamechukua kwa wananchi waweze kutumia hiyo pesa wao wenyewe executive kufanya maendeleo kwa hizo ward. The leaders wa MCAs wametuambia vile wanataka, na tukaona sheria za Kenya zinaruhusu mtu ajaribu kujua ni nini haswa itaenda kwangu. Uyu nĩ mũtugo kũringana na MCA ũkoretwo kuo na wambĩrĩirio nĩ gavana wa mbere wa kaunti ĩno Peter Munya, Kirito Murungi akiũtwarithia na mbere, na rĩu marenda Kawira ndakaũteanĩrie. Sasa ni Ngabana Kawira Mwangaza tunamuuliza, Munya alipeana 25, Kirito akapeana 20. Na wewe kwa manifesto yako ulitembea ukisema 100 million. Sasa tunauliza hiyo 100 million sasa kwani imekuwa ni zero? Simply because Governor Munya was giving them, Governor Kirito alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie, ndio nitawapatia. Lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji. Utongoria wa mbunge ya kaunti ya Meru nĩguo ũtigĩirwo wĩra wa gũtongoria gĩikaro na Ngavana Mwangaza, ũrĩa onake augĩte ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na MCA, ona gũtuĩka ona mĩbango-inĩ ya mĩario ĩno no marekanĩrĩra mĩkana. Yeye ile siku atataka atatuita, lakini hatuweza andika barua, tutaandika barua tukisema nini. Kama anataka tuandike barua atatuandikia barua, tutamji. It is very unfortunate that even the governor of Meru has resorted to addressing the assembly through the media, as if we have closed the official communication channels. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mukikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Atongoria arĩa magĩte na mũcemanio na MCA nĩ makararĩtie ndeto cia kwĩrĩkana amwe yao nĩ marahũthĩra iturwa ciao gwakĩrĩria mwaki ũrĩa ũrarĩrĩmbũka kaunti ĩno makiuga o marenda kĩhonia. I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. Kama hivyo kusema viongozi wa Meru wa national government wanajaribu kuharibu county assembly. Hatuwezi. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, kuna katiba ya Kenya. Tuungane tukiwa viongozi wote pamoja, sababu ukifanya kazi peke yako na mimi peke yangu mwingine peke yake hatutaenda mbali. Kaunti ya Meru ĩkoretwo na ithigithia ũtongoria-inĩ gatagatĩ ga Kawira na MCA arĩa merĩga kumũrũrũka mbunge-inĩ, Kawira akĩarĩria mbunge rita rĩa mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.